ni tabarira yake mureto gathi na mbere na kumucokeria ngatho muno kuri nyinyu the muratwariria muthenya umuthe tukiaririria uhoro wa muhatikano macukuru-ini tukona andu aingi muno marandika all boarding schools were forced to admit an extra stream yet no additional teachers and no dorms. Haendelitwe Mike salimia wageni na wire mwalimu ati onakoro aciari ni maregaga kuruta mbeca ta icio arauga cia gwaka cioro na maundu maria mangi ona arimu ni mahetagia tondu metagia mbeca cia kioro kimwe tari cioro ithatu maraka ni Paul Kratia kuma Kikuyu. Morning Jenga and YH surely there has to be there's been an overload overloaded teachers have been overloaded nowadays. We spend so much time in filling performance documents, for example at the NEMIS negidona hereto LARS rather than planning lessons and learners welfare. Ni teacher also Garogate aciarina magariro kuigira dom ona twathie tutimenyaga uria makomaga kimure tiganda ndakorire mwana wakwa aiyuire irema ni kurio ni ngukuni doria ngero ni marahura dawa irema ri icio ari ona cio koguo kwenda thina mwana tharikirwo ni ngukuni ire mari ona soko ni muno uri otabana tuja mutungi twite gokere yo tuwe muno God no me what a good discussion. Believe you me, there is a school I know in Kiambu County. Siena Sigwataneti TB. Yes, Kiambu County. Morning Kimore, your discussion. Morning Kimore, thanks for your discussion. But head teachers are extorting money from parents in the name of less teachers and tuition money. Hi Mike and Derito, the 100% transition is a mess. I'm a teacher of a Form 1 class holding 120 students, and yet I'm expected to be effective. Resources are few, so is the pay. Yes, Hi Kimore, I mean, in most schools, parents are not allowed to see dorms, so you only learn from poor condition later. Like there is a private school where students Medabagira Hall man. Just imagine 100 students in one room. No, the dignity. I say all the money that better hold them more. Also, because one thing you should know that we didn't know the number of the number the government admitted. So don't blame parents. Where my daughter is, there is a lot of theft and asthma attacks. Yeah, what's your girl out here? Uhoro wake muri rucini tajuririe kwe watho ugite ati mwana acokera miaka ta 3 kirathi kimwe na ni primary de Kiambu jirai tashieri unako ati mwana agacokerithio Then tunanjenga irai dagitari alie on behalf of middle and lower class. If my child is admitted in a national school, I cannot afford to reject the admission because of congestion. That school is the one I can afford, and it's hard to get another one. Don't blame parents to everything, please. Noajiko wade degua. County commissioners should join hands to survey schools' environmental well-being as per parental support. Not to encourage stakeholders. I don't know how much you get. You don't know how much parents. National school. Todo nevi kurujega. Treda euri. National school eo watu waramwana. Nyakage akiene. Arugate no ake afford. No, kuga yakagwere tukugate national schools that ni share bei hivi. Very expensive. The parents have failed totally. When they bring medical report, they give false information for the children. The medical report are fake. They belong to the parent and not the child. Only to learn later. Is a serious challenge. The child's choice of school is an issue. Need day, not boarding. Double talk from homes. The mother wants a day, the father wants boarding. That child becomes a nuisance in school. Parents, do your duties. Hello. Thanks for your discussion. Principals and teachers are psychologically tortured. The Ministry of Education, NEC, TSC, KICD, and the entire society is against them. We lack the support even from our unions that purport to support us. Why are teachers in
Why are teachers in 2 medical schemes? Kuna kitu takel AON na NHIF, yet they have no access to medical services. We are still contributing towards our colleagues' hospital bills. So sad. You can't correct a kid for fear of being intimidated. You are given more students than you can accommodate, but can't question. There is more documentation than actual teachings. So, maybe you need to have another. We are busy working for our exit. Watch this space. Ati na ni documentation ni ile kwisi do na mali horo asio wa last na nemis. Ati wira ono gutinda makiandika documentation ya last na nemis. Okira guthondeka kiria. Horo no wa manene nyajirije na kuga mwalimu ndari akoro ena kahida karitu kahida riri. Ni yo ataru documentation ici ciumanite no horo wa contract. Ne no ginya gakorwa kiyuria maratathi maingi muno. Mathaa make maingĩ ũkono na akĩrutanaga ena maũndũ maingĩ mũno arendwo akapche andĩke na nĩgetha agĩtũmĩre mũmwandĩki na nĩwe TSC. Ndirĩ ndona hĩndĩ ĩngĩ arimũ maraiyũria retirement na ihinda rĩrĩ, na nĩngwenda kuga haha ũmũthĩ twathianga ũguo wĩra wa arutani nĩ mũrĩthimwo nĩ kwĩna shortage nene gũkĩra nginya ĩrĩa ikuo rĩu, tondũ ona warora college intake na nĩngwenda mwĩkai wa survey mureni andu igana maraingira college nigetha matuike teachers eno ere to exit maikono tokuga atiriri mwalimu uri ena matatu we are working for our exit ena matatu sila no ena hardware ena togombe twaketwa iria tondu arenda arikia ri onawe ugatiga kurutana riwo nawe karugamirira arutani tondona kuria ni kurito muno ati murenda guthie mumete mwehereire tondu muthenya ni threat o muthenya arutani ni guthirete na wona conditions iria mararuta wira nacio ni kirathi kiu gakorwo kina ciara nyingi ukiro iria agire kuhandu ni mathina ta mau ma medical makamukora ndaramenye uria kundira thina ucio ni muri maririria inyue. That's why we have been doing our best. No, unfortunately, nyundu wa uko twaritie muno andu ni mathia magatu mistake makona tatwaragia for the sake of talking. Mwarimu goria mukeragia ndo amesha goria mwarimu oi ciana icinaga thukuru niki 2016 Corona cases igana 120 recorded ilia reported kogo na ni njoi ciana cicinaga thukuru na turathie second term thukuru igana yero boiri nisio cia report wo shina go boarding na shina go tuku na ciana mana ikwete changuli mama kwire na 60 igana 60. I have the statistics here. Ciana maira kwa thukuru tondu na thukuru icio ria ciakitwo itire no ria ibangitwo kungihia ciana iko escape atia matire ma thomithio horo wa miaki na mayuire ku no igua maki urere buketha inyanya shotu ku matikuhia mutie ciragio guo mbere miaki ni gwakio akagio ni ciana ire ingi tondu mingitire ati yumanaga ogwo ati ni maundu ma thitima kana miakio ni gwakio yakagio ni ciana ire ingi na ciakagia niki tondu mwana ucio ena maundu mena thina internal conflict ena ma stress na ni tongeja kwa riru kire gituma magia na stress icio ri guci theta gitari no mu tutige ona tutige ni na ni nyingi kule ciana cia toru boarding uga kuma weka na kanini rwa turite parental care parental love ndari amiona tondu atigirwo rutani arutani moko maruta wira wao mutwara ni ugu haya agoka ni athire thukuru ria atendaga thukuru ria yagiendire guthie ti wathire riu arona guku ino thukuru ya muciari tondu ire ndaga guthie ti wewe no na no nginya ki uria angika nigetha na agicoke muci kana magiko matire thukuru iyo aigatu ungini ucio ru akoni uria ngugite haha augina ndandika undu angikira ona kaiga nugu ewe gwikirwo riu akirwo hura chati agirwo muburu ucio ni thina riu no kaba mechini ona akoni guthoma ndirenda guthoma icio ya drug na ni matwikite so sophisticated ati ni gutonya na mukeve wa geometrical set we ni ura mwarimu uri hare innocent ara geometrical set no ne bagi ikiru rangi and I witnessed had a certain DU ajitire itugikora rangi ya iratu ni mukeho wa kimwe review no ria ehotire kuonorio na kiro drug na coko aku ni kuwega ni mukeve corrugate ikarutwo dawa igekirwo igastafu bagi
mwalimu rwira wakiza kitu tahara gate ndio makigira kitu darorire na etekiririe corrugate etekiririe dawa ekiririe ragwa iratu etekiririe geometrical set no muizo horo pagino tonyire duku mwana ucio ruo nacoka cinarĩ blame kwanje gutire kuruthi kure cina go head teacher kana na arimũ angĩ na cina teachers magatigwo kũu mahoro kũitha mathia makahuju nĩ mwakuire ngoro arimũ nĩ mathĩte makuĩte ngoro I must say here tarĩu kwĩna hĩndĩ tweragwo atĩ gũkora cia imwana na cia airĩtu macemania affect force iria macemanagia nĩ atĩ aciari ona matirĩ na ũhoro kana nĩ megũthiĩ kwaganĩra cioro-inĩ ka kũrĩa kũngĩ we ndũrĩ na ũhoro tondũ wakuire tene na nĩ wambĩrie kahandi wega gaku na tũmatatũ werenda ũkũre we ũinũke weherere gĩtango mwarimũ ndangĩhota gũkira maũndũ tamo magĩthiaga na mbere no nĩ marĩa maũndũ magĩthiaga magathiĩ beyond ona rĩngĩ tondũ nake mwarimũ mũndũ anangĩkorwo maũndũ handũ hothe to matingĩkĩra maũndũ ta mau mbere ya mwarimũ korwo nĩ ũrathiĩ ũrakũra no ũtuĩke mwarimũ reke njuge ũngĩthiĩ kĩrathi ũmũthĩ ũrie ciana iria ingĩenda gũtuĩka mwarimũ rĩ ndũngĩona ona ũmwe na rĩu na tũrenda profession ĩno ĩkorwo ĩna ĩtũre na ireveni ya future tiguo tũrĩ ĩkorwo na thĩna na rĩu njũri andũ arĩa me tondũ mũrutani nĩ atige kuonekana ta hatarĩ bata na ciana na nĩ atige kuonekana ta koragwo ena bata na wĩra wake na wĩra ũrĩa mũrarutwo nĩ arutani let me tell you under the circumstances nĩ maũndũ maiyũrie na mĩciĩ yothe nĩ yaku capture information ya mwana nigetha ona gĩthama thukuru ĩno athamena atĩ aciarirwo rĩ na thirikari no ĩhote kũheana mbeca at least ĩkamenya ĩrahe ciana cigana na ĩrahe mwana wĩ thukuru na no ĩrenda rĩu capture information ya mwana ũcio kuma rĩrĩa aciarirwo aciari ake na ũguo maũndũ mothe na mũrutani ũraruta besides akĩruta mawĩra ma kĩrathi na nĩ arendwo aiyũrie nyamũ twetha T-pads cia kwĩyũria atĩ subject ciake athomithie maũndũ make mothe ekire atĩa na by the end of the day no nginya make composition no nginya make inja na maũndũ no hwaĩ-inĩ nĩ bombardment na kwĩrwo nĩ delocalization nĩ mũgũthiĩ tarĩu delocalization ciarĩ mwarimũ ararutwo tigĩtie mĩaka 3 arutwo Mũrang'a areho Kiambu kana arutwo Kiambu atwarwo Mũrang'a ena family yake mwarimũ ũcio atiga family egũtuĩka effective kana ekwaje gũcaba depression na ndegũtho ona in fact na thikũ arĩtagĩrĩra rĩu hĩndĩ gakĩrĩ kinyi ya kũinũka kihonia narua ndagĩtarĩ kihonia nĩ kĩrĩkũ narua tũtigĩtie ndagĩka igĩrĩ rĩu rĩ kihonia niĩ ũyũ nĩ thĩna mũnene na nĩ tũkwenda tũikare thĩ twĩcirie very seriously na twĩcirie holistically twĩcirie na to engage stakeholders othe aciari arutani private sector arimũ government tuone ũrĩa tũngĩhota kũrora ciana citũ to the ultimate thing nĩ mwana athome nĩguo ahĩtũke no akorwo nĩ mwana ũgakorwo mwana ũtanyuire wĩna kĩhaarĩro na mũndũ ũgakahota kũrera family yake no ũgakahota kũruta wĩra the child koguo twĩcirie how best tũngĩhota kũrora mwana ũyũ but we need to talk tuikare thĩ tũheane solution na nĩ njũĩ nĩtũgũkorwo twĩna handũ asante narua mwarimũ niĩ kĩrĩa ingiuga rĩ nĩtũgerie embrace teamwork tũrĩ aciari tũgerie kwaria na arutani no mahingũre aciari mahote kũmarĩria freely na ciana igĩe na ũhoro wa kwarĩrio mũno na PTAs arĩa mathurĩtwo gũtongoria mathukuru ona akorwo nĩ committees ona makĩaragia ũhoro wa infrastructure magĩthiĩ kwarĩrio na ũhoro wa ciana mathĩna mau ma ndwari mathĩna mau ma kũmarora emotionally mamenye ũrĩa mekũhota kũmahandle tondũ ona cio ciana ina mathĩna maingĩ ciana ina mathĩna maingĩ mũciumĩte na mwana kuma mĩciĩ magoka na mũgũkũ thukuru magoka na marendwo mathome na maũndũ maingĩ ũkona ona mwana onake handũ haceke mũno na ngwĩciria ũrĩa tũngĩka wa mbere niĩ ona ndikĩrĩ union-inĩ kana ona ngĩtetagĩra arutani I'm a very strong believer na Ngai tondũ nĩ njũĩ maũndũ mahotekaga nĩ Ngai gũkorwo onake akĩonia andũ njĩra ũhoro ũcio wa kũheana andũ kwaranĩria na ona nginya makanitha ma address maũndũ ma mathukuru na njĩra nene gũkĩra ũrĩa hihi mareka ũmũthĩ ona politicians no ona matige gũka when the results are out mokage nginya rĩu kũmenya gĩthomo kĩrathomwo atĩa asante sana tũrĩkĩrie hau niĩ ndiũĩ ka ndĩritũ nĩũririkana niĩ nĩ njokagĩria arimũ arĩa matũrerire mũno ngatho mũno he mũtumia watũmire nyende gĩthomo mũno tagwo Mrs. Thairo mũtumia nyendete mũno agĩtũma nyende gĩthomo na njĩra nene atumia arĩa marĩ dedicated arimũ arĩa marĩ dedicated
Mrs. Mudhaji to mwita Mrs. Mudhaji Mr. Karimi you know muthuri munatoka kwa riu muno tuikara handu tugakiaragia to Mr. Gitao to mwitaga bigi ungiamuonire ndio gucoka kirathi na uikare thi to ndo we ni ukumira na muthuri munatoka kwa muno ningo kwa bileria Mrs. Wamai Mrs. Dohi anyina kafoka ando kwa mweri Mr. Morioki Mr. Cheke wahora Mr. Kefo wahora ukaira guku kahura na guku thutha konoka no ri ukura no ri hituka uciana irari rota ta broira ende icia kuaga twakuwa ivyo mete yagira go abadea metavi mete ya mete mwe kunya oigana hakuhige kombe na twahurirwo new generation na rutu kimwe kwa twahurirwo katuri kidia hau tuma na Dagitari Fernandes ni twahurirwo Dagitari wa magere ni kitu kwa muthuri Michael Muna ni mutongoria wa Nati kuria Kiambu West executive secretary de Noanati no athi utego toine na karibono ne jono ore toine no ndereina toso ina ya kinya kimuri umuthe tugakinyia mwaka umwe kuma riria kimuri yakiajiria tukauga ni thengio kuri nyinyu othe muratwira happy birthday thengio muno ejo ni tuguthi tukimuonagia o tumaundu to clips haha na haria wa tumaundu taria tukoretwo tugika thiini wa tabarire no ya kimuri tugicoka tabarire no tuko kuma Davita ginya uthi na mbere ngino to ikoro twina professor otuko kuma thaa ithatu nginya thaa thita haria ke one jwe ni tuhariririe riu kimuri edition ni twina kanyamu ni tukumenya Asante sana tukauga mutidie thayo mugirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime na inyuĩ othe mwina ciana dirikana ati mwana uyu maundu mothe merwo mwana no waku tiko muoya uthio kamuikie boarding ati muonanage thutha wa mieri 3 mwana no waku na kuria wa mutwara nikuo ekwanjia kurererwo kana ni arutani kana ni students aria angi kana ni aria angi ukora ko nginya aria me hau uririkane mwana uyu kuria wa muikia wahota ukanareherwo kinari kia mundu kana ndagitari to ndenda uthekia watu ikire wira waku no umwetu nduri ungi nwaje twenda oria waku no umwetu no nduri ungi ni hau tibia idhayo